Nitwacokereria mwiroreri wa Kijiji Official na ngunyite ugeni riu twathie na mbere na part 2 ya ndeto ici turakiaria na mundu gwitwo Patrick Ngugi na ni akoretwo agituruta maundu matiganite na o ndagika itari kunene ni atubundithia uhoro wa mirimu twamenya nikio mundu athiaga thibitari ukorio history ya kwanyu ukorio nigetha riri makamenya ni energy ri kuira transmit thiini waku nikio wahota kwirwo nitwiragwo ta riu no ari uhoro wa varicose veins na nituguthie deeper hau wari uhoro wa mirimu fulani murimu ri guthia atiriri kuringana ritwa riaku kana riria waciarirwo ri he maundu maria makumaga thutha tondu ta riu wathie thibitari ri andu aingia varicose veins meragwo ni family planning ire marahuthira no kwina atumia millions and millions of women marahuthira the same contraceptive no matiragia na varicose veins ari ange makagia na mirimu itiganite kana maundu matiganite ari ange na mahuthira contraceptives yo mesawa guti undu mareka atia so ni twarikia kumenya ni energy ire transmitagwo na nginya kuria tumite gwenda tuingire ri video ini no Patrick nigetha tumenye atiriri he karugano tukwaragia nawe horo wako off the camera karugano kau nigetha mwiroreri witu ona understanding atia turauga ri turenda ku decode numbers tumenye mundu uyu athire ku no athire atia kuri athire hari athireire githitiguo nigetha tumenye na rugano ruru rwe in the public domain tondu rwakirehetwo ni Inoro koguo ni it is in the public domain no thi wirorere rugano ruu baadaye no ni gwenda turudi kodi nawe mwiroreri witu akionaga nigetha tucoke tuingire turikie uhoro wa origin of souls tutinarikia nginya types of souls ni haria gukwira o mundu he maundu maria makumaga thutha tuma hau ha zero ndakwira andu ugitara ritwa yuke namba 10 kana yoigwe mundu aciarirwo na namba 10 nguri ndetaragwo ni 0 ngwira andu acio matikindagiria handu hamwe na kiria kimaninaga ri ndakwira ni horo wa varicose veins mabai kuimba maguru mutumia kambi guturwo ni left leg mundume right leg na hau niho koraga mundu ucio itha guhurwo ni stroke kana kuhurwo ni heart attack wanyita ningi oima andu namba 9 he maundu maria mamaimaga namba 8 namba 6 namba 5 namba 4 namba 3 namba 2 na namba 1 kwa hota gukoro atiriri Patrick mwiroreri witu araigua atiriri tukiuga horo wa numbers nigetha ona we wimenye ri ta tubundithia hanini utubundithia hanini uria twagirwo ni kuhuthira numbers ici kana kucimenya nigetha atiriri wakiona ritwa riaku ni tugeta riu nie njitagwo Njeri kana mundu uri ungetagwo Karo uri ungetagwo Naomi uri ungeta ta tubundithia atiriri tungimenya atia gwika namba ici nigetha mundu amenye hari ari ni ona rikiria ri nigetha amenye kaundu gaka ri ithikwira nani ndi mundu wa kwirorera YouTube na nderoreire Inoro tonderirwo murata wakwa miaka maingi ni orire ora ri na ndari onekana kinyo muthuriku ningithie muno ngiroreraga story kariku ana no gwikira ha no tumoni tondu riri na me riu kwene na thimu ri hatiri na thina ga story gaka ri ndakona ri ndekorerie maita ta 10 uguo ona ndakerorera maita ta 10 ri ria ndathire toro ri ngakora karugano ko karetindaga gicokera meciria-ini maki kindu tha thitari ngiukira ngiuria atiri niki kaundu gaka gagecokagera kahana tari karwimbo na nikararehe certain pattern ni wa meciria makwa ngiuga tiga nyambie gutara karugano gaka ri na to Inoro ri gitombe tugekire tondu no murata wakwa na hari ari ri na me ni wendi wakwa ni acoke kwao na nigetha kinya at least andu mamenyage atiriri maundu ma twaragia ri undu wothe ukoragwo wi mubangi thiini wa thi ya kiro na we kinya mathabu maria wikaga he ndu taringi thaa ici maragwikira mathabu na matigitie tu mathabu mao maingirane nigetha mago strike riu story gaka ri ndika no moni kamera no hote go zoom moni okay rugano ruru ri ni rwa niwe wari murata waku Peter Thanari makoria kai wathire ku kai wagirire Mburiko kawagirire Mburiko mwaka na mieri 8 mihituku ruga story kau ri ndiko kahotire kuhingura tombo ngimenya kai wagirire Mburi kindu kia mbere Mburiko
mwaka na mĩeri 8 1 year 8 months ũngĩthikĩrĩria ga story kau mwĩroreri rĩu namba ga story tondũ rĩu mũndũ akĩheana story kĩndũ kĩa mbere hingo ciothe karoraga headline no karoraga tondũ rĩmwe Saitani kinya andũ makĩaria Freemason kana arĩa angĩ makoragwo mehithĩte na ikundi ici cia occultism rĩ maragia na code na wewe mũndũ mũgĩ nĩ kũhota decode kinya story ĩkĩheana ũkamenya hau kĩrĩa kĩhithĩtwo kana waro kungĩtio harĩa kana ũndũ wabangĩirwo thĩinĩ wa thĩ yake kĩroho wamba kũigua atĩrĩrĩ kana nĩkĩo nginya Jesse hũthĩraga code icio rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere rĩu haha rĩ nĩ intelligence na ngũgũbundithia ona DCI ana military matiũĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ ũkaigua ga story gaka atĩrĩrĩ na ũgĩũ Ngai auhithe orire mwaka na mĩeri 8 mĩhĩtũku katiguo wĩũrie atĩrĩrĩ mwaka wĩna mĩeri igana 12 ukandĩka 12 plus na mĩeri 8 tena mĩeri igana 8 ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ 1 plus 2 iko gaki ona vice itaragwo ogoro ni number from 10 and above itaragwo utaranagĩria 1 plus single digits igũkorwo ĩmwe ũkamenya nĩ 1 plus 1 iko gaki 2 no 1 plus 2 1 plus 2 iko gaki 3 plus 8 11 ukamenya 11 nĩ yamba kũingĩrana harĩa ũguo alafu hau magĩtarĩria yaingĩranĩra na nĩ mwaka na mĩeri 8 nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ ũkamba kwandĩka na rĩu nĩ statement rĩu nĩ tondũ ũgĩthiĩ ũrĩa wona officer agĩkũria ũgĩthiĩ kũmũheana statement rĩ thĩnda gũthikagĩrĩria ũkona akĩandĩka rĩu we haha rĩu ndĩragũbundithia gũkorwo investigator wanyita nĩ story ĩraheanwo kĩndũ kĩa mbere nĩ wona Simon Kibe nĩ aingĩra thikũgeithania arageithania wacoka waigua atĩrĩrĩ mamu wakĩheana rĩ akaiga kwari mweri kĩ 29 ukandĩka 29 29 ici nĩ 2 plus 9 igoka kĩ 11 kwĩ mweri 29 nĩ ndĩigua aiga kwĩ mweri 29 kwarĩ ta mweri 29 akaiga ũguo afu kaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ okĩrire thaa 10 na kĩ okĩra mwana okĩra thaa 10 na kĩ nemwe kana tiguo afu coka kaigua atĩrĩrĩ okĩra thaa 11 rĩ makaiga nĩ arĩ na gakari mũthemba wa Vanet na yarĩ KBY 433K tukeyũria atĩrĩ KBY nĩ kuga atĩa K ti number 11 nĩyo nĩ 1 plus 1 igakorwo 2 2 plus 2 4 plus 2 6 plus 5 11 ukandĩka 11 nona namba plate ya mbere nĩ ingĩra nayo kaki 11 tugathiĩ no ĩngĩ 433 nĩ kuga 4 plus 3 7 plus 3 10 igũrire ndĩtaragwo K nĩ kĩ nĩ 11 ndikananyita kĩrĩa no 4 plus 3 plus 3 ĩno rĩ ndĩngĩtarwo tondũ nĩ 10 K irĩ nĩyo in the alphabet nĩ namba 11 nĩ 1 A B C D E F G H I J K gatũrũme ndikananyita rĩu nĩ story tũrathiĩ tũkĩndikodaga wacoka igua atĩrĩrĩ koguo ici ciothe iroka 11 nĩ rĩu tũgakĩmenya rĩu haha hena pattern hena message hena pattern yambia kwĩyumĩria alafu mũndũ arĩ na 35 years ena 35 years rĩ iyo nĩ 3 plus 5 igakorwo ci namba kĩ 8 alafu ũmenye atĩrĩrĩ nĩ erĩkana atĩrĩrĩ nĩ mbũri areka atĩa agĩrĩte twambe tũmenye kuga mbũri rĩ ũmenye mbũri nĩ kũndi twambe tũmenye mbũri nĩ kuga atĩa rĩtwa mbũri tiguo mbũri rĩ nĩ kuga nĩ 13 plus 2 plus 21 plus 18 plus 9 kana tiguo okay 1 plus 3 4 plus 2 6 plus 2 8 plus 1 9 plus 1 10 igĩrire ndĩtaragwo 8 plus 9 17 1 plus 7 8 mbũri yoka namba kĩ inyanya na mũndũ ena mĩaka kĩ 35 nĩ inyanya aranyita aho kerwo atĩrĩrĩ
magĩtarĩria harĩa atĩ ngari nĩ yathire, mahũrĩirwo thimũ makĩrwo ngari nĩ yathira kĩ? Maguta. Na ngari ĩno nĩ kĩ? Nĩ Vanet, tiguo? Na hena diesel. Vanet umenye nĩ ĩhũthagĩra kĩ? Dithũrũ. Dithũrũ nĩ yathira, finish. Koguo tũtare rĩrĩ, rĩtwa diesel na finish nĩ kuga atĩa? Na Vanet. Vanet anatigana na tondũ rĩrĩ nĩ twamenya atĩrĩrĩ, nĩ maguta, matinagweta Vanet, magweta dithũrũ. Maguta nĩ mathira. Vanet ndĩnagweta, no Vanet tũtiamenya nĩ namba 11 tondũ twamenya namba plate yayo. Rĩu diesel nĩyo tũwenda kũmenya atĩrĩrĩ, maguta maya marĩa nĩ mathira na nĩ dithũrũ nĩ tũramenya ũguo rĩ, ĩrarũgamĩrĩra kĩ? Tũtarĩ 4 plus 9 plus 5 plus 19 plus 5 plus 12. Tiguo? 4 plus 9 12. 13. 9, 10, 11, 12, 13, 13. 1 plus 3. 4. 4 plus 5. 9. 9 plus 1. 10. Gudia 10 tarago. 9 plus 5. 14. 1 plus 4. 5. 5 plus 1. 6. 6 plus 2. 8. Pass. Guy. Diesel ikira nĩ namba cigana? Nyanya. Na mbũri nĩ igĩrire nyanya. Ndikanona. Tuge atĩrĩ, rĩtwa finish rĩ, ĩramaanisha atĩa? Finish nĩ kĩ? F nĩ kĩ? Nĩ 6 plus 9 plus 14 plus 9 plus 19 plus 8. 6 plus 9. 15. 1 plus 5. 6. 6 plus 1. 7. 7 plus 4. 11. 2 plus 9. 11. 2 plus 1. 3. 3 plus 9. 11. 3 plus 9. 12. 1 plus 2. 1 plus 2, 3. 3 plus 8. 11. Pass. Finish yoka dithũrũ gũthira nayo yoka rĩtwa rĩrĩkũ? 11. Anyita. Afu kaigua atĩrĩrĩ. Maikara ngari. Ukaigua borithi nĩ iragwetwo harĩa. Tambe tũtarĩ rĩtwa borithi rĩ, tũmenye nĩ kuga atĩa. Borithi rĩ, haha hena 2 plus 15 plus 18 plus 9 plus 2 plus 8 plus 9. Tiguo? 2 plus 1. 3. 3 plus 5. 8. 8 plus 1. 9. 9 plus 8. 17. 17. 8 plus 9. 17. 8 plus 2. 10. Gudia 10 ndĩtaragwo. 8 plus 9. 17. 1 plus 7. 8. Koguo borithi nao moka namba kĩ? Guy. Ndikanarona. Afu kaigua atĩrĩrĩ, mamu wao rĩ, nĩ acokire borithi kwĩ mweri wa ĩtatũ 2021. Gĩtikuo aragweta. Tũkoria 3 plus 2. 5. 5 plus 2. 7. 7 plus 1. 8. Na yoka namba kĩ? Inyanya. Afu kaigua atĩrĩrĩ, thimũ yake rĩ, nĩ yanyitirwo na pasta. Na akĩhingĩrwo thikũ ikũ. Pasta nĩ kuga atĩa? 16, P nĩ 16. 16 plus 1 plus 19 plus 2 plus 15 plus 18. Katigo? 16 plus 1 plus 19 plus 2 plus 15 plus 18. 1 plus 6. 7. 7 plus 1. 8. 8 plus 1. 9. 9 plus 9. 18. 1 plus 8. 9. 9 plus 2. 11. 2 plus 1. 3. 3 plus 5. 8. 8 plus 1. 9. 9 plus 8. 17. 1 plus 7. 8. Rĩtwa pasta rĩoka namba cigana? Nyanya. Birthday ya mũndũ ũrĩa tondũ nĩndĩrekire research rĩ,
aciari ungitara ritwa riake riukaga namba 10 riguka namba 10 na nguria namba 10 nditaragwo ni kuna ni 0 koguo na hari ari ndakindagiria handu hamwe ni kuroro agatia oruraga nguria atiriri nigetha umenye ni atia gwekikire ri mundu uma no mori na ni uri kana ndaronekana ri niki kingikorwo gikikite thiini wa mwiri wake gukua asa together is no human being na mene physical ugigwa mundu ni disappear ungihota te kumenya thiini wa mwiri yake niki kina namba 8 na 11 kingi consciousness ine yake kingituma disappear kana lose consciousness ndio CNS central nervous system nanyita ukamenya atiriri haria hena cranial nerves ukamenya ndonire tondu 1 + 1 ni 2 ko kanemenya cranial nerve number 2 ni aguteithia kuona ndonire anira afu ino namba 8 ni aguteithia kuiga mundu balance anyita koguo ndagire na balance nene gikinya ndahotire gucera koguo ri what happened aguthirwo na kindu blunt akirigwo na andu aria responsible ni maroneka haha niki namba 8 anyita niki kinya mamu arathi agathiururukio to ni maramenya uria meke nguria atiriri nigetha umenye uria mekire ri uria gwekikire ri Kenya kwina county cigana tondu hatiri mundu angi disappear in thin air 47 4 + 7 11 county number 8 niki ndio Wajia kukamenya ndo mamutwarire kundu gitwa ki Wajia nikuo mamutwarite anyita tondu ndathire kinya kwamba guki investigate kumenya uria gwagithire ri ndatukire surprise ati M-Pesa yake yarutirwo 8,000 we uria atiriri M-Pesa yarutirwo 8,000 tiguo kuka story gaka ri ngenda kumenya atiriri to no nyende guthi kumenya muna githa ntaka onogo ndirakimenya muno kwenda gubuatirira ikomenya atiriri ha numbers cira make sense ati igakorwo the same numbers ri nino nyende kumenya atiriri what happened to na nyende onogo ndikira ore Micah chapter 7 verse 5 yugaga you are own enemies in your own home to karogono gaka ri no igwa machine ni dogo ri it's emanating from the Micah chapter 7 verse 5 ona tondu niho wira gwatirire onogo ni guteithia ri ndogio ningi withio imas tondu ramenya ni bare ri kurathi kuingire nikio ru ni wega na ngika investigation ni ndenda kumenya for the sake of kugudua undu muhithe ri why is these numbers becoming and numbers are adding up same numbers the numbers are speaking you atiriri ngataima thie mweri nyanya mweri wa 11 2022 niguo ndabangire thabari tondu story kau ri ndakonete that week nona rugimenya mweri nyanya 11 ndistiraringana ningenda guthi kumenya atiriri kana no thi menye kana no thi gie na kurure nene kana no ndimuo wa decide guthie mweri wa 8 niki namba cirakirelate mweri nyanya niciira gutongoria na menura riri ithiti ha hena namba 8 na hena namba 11 ruka sagura date namba 8 na namba 11 tondu ndenda kumenya atiri ha hena relationship anyita ngithie iciri na thire gikinya kindu thaa 4 ndeciragia ati nguhaica ngari ya thaa 5 ati kuria ni guthiagwo tu na ndiciragia Wajia ni kuraihu uguo Wajia na hata gukora ni kindu kilomita 1,000 na kindu ti handu hakui no ni ndakiri na morara ri ngiuga ati ndenda guthi kumenya gatori gaka muno ri what is happening ngithi ngihaica gibathi na ri hindi haicire gibathi ngithi kiuria atiriri mbathi ndenda guthi Wajia ngari kwina yotuku ngirogo ngari kuraga rucini thaa 10 kana 11 ngika mathabu atiri hindi yo niriraigua igua kwina horo wa curfew na ki ngihuria atiriri riu ndahota guikara gucoka mucii na niguo ngomaga ngare mo gukira tene na mbathi ndaigua irakura thaa 10 isto cia guku ngari ni ithirire thaa 5 kuhaica ngari kucari ngari ya town ri kana thima guru uguo no thi horo ngete na ku ngena wega ke ndugame haha
thaa ikũmi ĩkinye nĩgetha niĩ ngakũra rũcinĩ nĩgetha ngorwo ndĩ ithaki. Rĩu ndakoma harĩa rĩ ndonire yani ona mũndũ ndi ndakoma nja ũtukũ no ndonire ya mũndũ ona mũndũ agĩkoma street-inĩ ti wendi wake tondũ mũnogo ũrĩa mũndũ anogaga rĩ ũgĩkorwo komete street-inĩ nĩ ũrĩa ũnogete tondũ rĩu warũgama warora thaa icirĩtie atĩ ithiĩte ithaa wakora nĩ ndagĩka 5 ihĩtũkĩte rĩu ngĩkoma hau street-inĩ. Thaa ikũmi rĩ he gĩbathi ndambukĩte number plate na gĩbathi kĩu no ũthiĩ ũgĩkore kũu Isiri nĩ KCC tondũ ndanotire handũ 433Z tondũ ndathiaga ngeka mathabu ngamenya ngari ĩno ndambuku rĩ nĩ namba cigana na gĩetagwo Zafanana. Ngari cia nakũu nĩguo ndonire Zafanana twambe tũtare atĩrĩrĩ Zafanana na KCC 433Z rĩ ĩramaanisha atĩa? 2 plus 3 5 plus 3 8 igoka 8 4 plus 3 7 7 plus 3 10 ngurie 10 nĩtaragwo Z nĩ kĩ? 26 2 plus 6 8 ngai ngĩũria atĩrĩ nĩkĩ kĩbathi nakĩo gĩkĩ ndaheo rĩ kĩraingĩrana namba exactly kĩ? Zafanana rĩ nĩ kuga nĩ 26 plus 1 plus 6 plus 1 plus 14 plus 1 plus 14 plus 1 2 plus 6 8 8 plus 1 9 9 plus 6 9 10 11 12 13 14 15 1 plus 5 6 6 plus 1 7 7 plus 1 8 8 plus 4 12 1 plus 2 3 3 plus 1 4 4 plus 1 5 5 plus 4 9 9 plus 1 10 10. Rĩu haha nĩ ndĩtie ngwĩrire atĩrĩrĩ birthday yake na nĩho wĩiguire pastor ahingĩrirwo thikũ 10 na mũndũ ũrĩa ndikwĩrire birthday yake nĩ takuga nĩ orũraga ona na kũgũrũ kũmwe kwa right nĩ kũramũtura akamenya hĩndĩ ĩyo ũnyita. Arabu haha ũguo rĩ gĩbathi gĩkĩ kũrurumio ũguo tondũ ndarĩ gũtũ mũno kĩarurumirio 4:25 AM nĩguo kĩarurumirio nĩgetha tũthiĩ thabarĩ. 4 plus 2 8 4 plus 2 6 6 plus 5 11 gĩakũrire na kĩ na namba 11 tondũ ndathiaga ngĩtaraga mathaa marĩa twathire mathaa 8 kinya kũndũ gwĩtwo Garissa koguo no ndataraga 8 hours na ũngĩthiĩ ũhaice ngari rĩ nĩ gũkora ĩrathiĩ na 8 hours na 8 hours no namba iria irecokera na 11 ndakinya kũrĩa rĩ ngĩrwo ngari ĩno ndĩrathiĩ ngari Wajir ngũthiĩ Buku rĩngĩ tondũ Wajir nĩ nakũu border-inĩ ĩrorete nakũu na tondũ niĩ ndiagĩtigeraga rĩ ngĩthiĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũbuku rĩ nĩgetha niĩ thiĩ na mbere na rũge tondũ mũrata nĩ mũrata hatirĩ ũndũ ũngĩka nĩ ũndũ ta rĩu wee ũngĩigua wĩna gathĩna ithiĩ ndũkũndeithia kana njũke gũteithia. Ngĩthiĩ ngĩbuku ngari harĩa ndabukire rĩ ngĩrwo atĩrĩ ngari gũkũ ĩrĩkũra thaa 5 cia ũtukũ. Ngĩka mathabu atĩrĩ rĩu ndakinya gũkũ thaa 5 ingĩgakara gũkũ kinya gũtuke rĩ mathaa mau ti maingĩ mũno na ningĩ ũkĩambia kũrora gũkũ nĩ ũkuoneka ta wĩ mũĩkũĩrwo. Ngiuga ngombore karumu rĩ njikare gũkũ kinya thaa 5 cia ũtukũ iki. Karumu karĩa ndaheirwo rumu namba 2 no ũndũ ũmwe na 11 ndikana ũranyita. Ngĩka mathabu atĩrĩrĩ rĩu tondũ gũkũ nĩguo kwĩna ũrugarĩ na gũtirakomeka rĩ itangĩũrũra gũkũ nja ndingĩmonagia mbica kana nĩ monete kanda ĩno nĩgetha at least rĩ handũ hau waste time ngomete ha kũu Garissa rĩ handũ he kĩmũtĩ kĩhana kĩmũkũyũ ũguo thiĩte hau ngĩkora kanda cia nduthi ngĩcionia mbica ngĩmĩũria atĩrĩ nĩ muonete kanda ĩno makĩnjĩra atĩrĩ kanda ĩno yahĩtũka haha thaa irĩkũ na he katoni yatarũra yateha gĩkatoni kĩrĩa yatarũrire rĩ kĩu nĩkĩo kĩamakirie atĩrĩrĩ makũra kanda ĩno wamonia mbica yahĩtũka haha thaa ici na nĩ ĩrathiĩ gĩtaraga ĩna karamu yathiĩ gĩtaraga tani ũguo ndĩratara ngĩrigua atĩ thakora athiĩ atĩa na kanda ĩno rĩ nĩ ndahota kũmandescribe ngamera atĩ mandũ ũyũ arathiĩ rĩ ahana ona nĩ ndahota kũmũdescribe tondũ nĩ ndahota kuona
gwika mathabu makwa ngamenya kinya uria hana mwiri wake. Kanda ĩno rĩ, karatathi karĩa yatarũrire rĩ karĩ na inyanya, hagacoka hagekĩrwo kadacio na rũciũ. Ndikanona katoni kahana ũguo. Ningĩ understand ngĩmenya atĩrĩrĩ, arrows cira indicate kũrĩa ngũthiaga na arrows cirũgamĩrĩire namba 10. Kadaci gaka nĩ kuga stop, gũthiĩ kũ? Namba cigana? Namba 8 thimenye nĩ county number 8. Wanyita? Rĩu nĩguo manjũragia atĩrĩrĩ, we ta mũrogi, tondũ rĩu maũndũ mangĩ ũreka haha rĩ, karatathi gaka wahota atĩa kũmenya meaning? Ndikananyita. No rĩu haha rĩ, nĩkĩo rĩu ngwĩra maũndũ mangĩ, ana kaba maũndũ mangĩ ũkamenyaga mbara ingĩ ndwagĩrĩire kũrũa, nona? Tondũ ndahũrire thimũ, makĩnjũria atĩrĩrĩ, tũtagire wagire kwamba gũka nĩkĩ wambe ũtwĩre. Rĩu maũndũ ndũngĩtinda ũkĩaria maũndũ mangĩ tondũ one thing, na mĩario ingĩkwĩra mwana waku nĩtamwona rĩ, na mĩario at least nagĩrĩirwo gũkena kinya ũnjĩre na njũke tũmũkĩarĩra na nona rĩu wendo ũcio mũndũ nĩakĩonanaga, no rĩu wendo ũcio nĩ warakire, nona? Rĩu nona rĩu naniĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩaingĩrire thoko-inĩ kũu, na mũndũ ũcio kwambia kũmwetha kũu thoko-inĩ ndiaumire ndĩmuonete rĩngĩ. Kiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndagire ndĩ discourage rĩngĩ, ona atĩrĩrĩ ona hatibata gũtinda ngĩũrũra gũkũ ĩ, tondũ ona ngĩũrũra gũkũ andũ acio ũrĩa maroraga mũndũ rĩ, ũmenye kũndũ kũu nĩũrarorwo na suspicion, ũroneka tarĩ ka investigation fulani ũreka kũ, na andũ acio namenya matikoragwo me friendly ũguo mũno. Ngĩona atĩ reke thiĩ ngĩkomeru kũrĩa ĩ, mbuku ngari ningĩ ya gũcoka nakũ, ngĩthiĩ ngĩtia mbeca harĩa, ngĩcaicia rĩu ya gũcoka Nairobi. No itanamba gũcoka ngĩetha kanda cia nduthi, ngĩmatigĩra namba ngĩmera atĩrĩrĩ, kanda ĩno ũngĩkamĩona ũkahũrĩra thi, na ngiuga atĩrĩrĩ nĩngacoka kũu rĩ, na ngĩbanga atĩrĩrĩ ngacoka mweri wa 2. Mweri wa 2, mweri kĩ? Mweri 8. Mweri wa 2 rĩu last year but 1. Njikarangĩte tarĩu ndainũka na ndaikaranga rĩ, ndingĩtie ta thikũ 3 nyambie thabarĩ ya gũgacoka kũrĩa ĩ, ngiuga reke hũrĩre kanda ya nduthi ĩmwe ĩ, ndĩmĩũrie kana nĩyonire kanda ĩrĩkũ. Hũrĩra kanda ya nduthi ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, kanda ĩyo nĩndamĩonire ĩ, no harĩa ndamĩonire thiĩte magũrũ handũ hetagwo Ukasie, kilomita 61 kuma handũ hetagwo Mwingi. Ndikananyita? Ngĩka mathabu atĩrĩrĩ, kuma mũthenya ũrĩa ndaimire kũu ĩ, tondũ ndaimire mweri 9 rĩ, wa 11 rĩ, 2022 rĩ, kinya mweri 2 rĩ, wenana rĩ, mweri 8 wa 2 rĩ, 2023 rĩ, ndatara thikũ icio ciothe cigĩũka thikũ 61. Ndikanona? Oka thikũ 61, na nĩguo nderwo atĩrĩrĩ, kuma Ukasie, na ngothiĩ Ukasie nĩ kũrĩ, kinya Mwingi rĩ, nĩ kilomita 60 kĩ? Ndikanona? Angĩona atĩrĩrĩ, handũ harĩa we, anakagĩa guoya ngona atĩrĩrĩ, mathabu maya marekana makaingĩrana rĩ, na mena nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, tarĩkĩ gĩkĩ ndĩrathiĩ gũkinyĩra na tarĩngĩ ndahota gũkorwo nĩ niĩ ngũthiĩ nyingĩre ũgwati-inĩ. Tondũ ngĩcoka rĩ, ndiakuĩte ID, na kũrĩa North Eastern rĩ, ID gũkorwo ũtarĩ nayo nĩ mahĩtia manene mũno. Tondũ handũ twathire tũkĩrũgama mbathi rĩ, nĩndaborirwo mũno, kinya karatathi karĩa ndakuĩte karĩa ateire rĩ, mũthigari ũmwe no andunyire karatathi kau na agĩgatarũranga. Wanyita? Tondũ eciririe nĩ communication ĩno ĩ haha. No niĩ ndamenyaga atĩ nĩ mambire kũ interrogate rĩ, niĩ ndahotaga kũndikũndi ngamenya atĩrĩrĩ, haha hena meaning, hena Saitani nĩ arageria rĩ, arahũthĩra thigari ici nĩgetha rĩ, tondũ nĩirathiĩ mbathi nĩ ĩrũgamire harĩa, nĩ njigirwo haha ta ithaa igima, ngĩũragio nĩ kũuma, maratathi mao kuĩte nĩ indo ici ciandĩke haha. He mũthigari, athigari arĩa ma-interrogataga rĩ, marĩ Agĩkũyũ. No he mũthigari ũmwe rĩ, oikarĩire Land Rover, anjũria rĩtwa rĩa, ndamũria rĩtwa rĩake rĩ, anjĩrire etagwo Macharia. Akĩnjũria atĩrĩ, nawe uma kũ? Ngĩmera karũgano ABCD. Akiuga mũndũ ũcio mũtigane na kĩ? Na ngĩmenya atĩ ngĩmenya atĩrĩ, guo mũthigari wetagwo Macharia. Koguo rĩ, ũrĩa ngũthiaga gwetha no wahũthĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha aya tondũ kinya makwendaga kũhingĩra ĩ, nĩgetha ndekererie. Ndikananyita? Koguo nawe nĩwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩ rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ, Ngai nĩakoragwo agĩgũtũmĩra
divine kana destiny helper. Na wewe korwo wendo ahoya kana ngondo ni mahoya muno ri taru ni ngithi kumuteithia ni ngethia kinya ngage na breakthrough maundu makwa mageka ate no ru ni ndirathi gakora kinya ndirathi na ndakora ndirahingirwo handu ndira get persecuted somehow kinya ko ndirenda kuhingurwo ngiuragio ciuria we na yo korwo kuhoya atiri riria urahoyaga ri urahoya Ngai ri ukorwo kimenya he andu marakorwo magithinika ni undu waki na maroka guteithia na ngikinya ni maraikio njera ni undu waki kuma hari uri kuma hari mundu ucio onekanire nginya kuria ikaraga kilometers 61 one thing wagi kumenya mundu ucio ndakindagiria handu hamwe kuringana na birthday yake to ni number 10 na ngwiri number 10 andu acio ri ni 0 matikindagiria ona ungigatara birthday ya mwana na gekana kanini gatikindagiria gatinda ki move up and down tondu gaga ku move ri kuimba maguru ni undu ucio ni ukaga akaigwa mundu ucio ni akigia varicose veins na agia hitha heart attack kana agia stroke mundu ucio ri ni undu na ni ndaigua guoya ngarigwa atiriri niki giki ndira investigate tondu nawe ni ukurigwa atiriri handu ha ndira investigate ri number ciroka the same ri koguo ni undu in the metaphysical ni undu wa planetwo tondu rana kuna kinya ngari yake ni yahuthikire muthenya uria ukira ni wabangitwo nona ni musuka arathi mathaa mari arathi nona kinya ni tondu wabangitwo kiroho-ini wabataraga andu aria vessels of dishonor moke ma actualize undu uriku na andu acio mamwikire uguo ni gutuika chosen ndikanona ona taru andu nya forithia nona kinya andu aya ruta for example andu aria mara abduct andu tukuga ati mareka uguo makimenyaga ni consciousness yao yatuikire hijacked na yo run maratuhuthira mahuthiko ta vessels of dishonor na he time iguka na ni haria kukwiraga horo wa spiritual courts kesi yao ri ni guthie kinyire ancient of days wanyita ona taru ona kiruga ri ni ngirie kiruga no ri kiruga kesi yake nayo ri ni kinyirite ancient of days ni nginyu na nikio ru urakora riri kira kirahuthika ri energy irahuthika riria aciarirwo tondu namba yake nayo ni 0 anyita nikio ukora problem with the blood na ni orura na tondu raguo horo na namba kurura ni orura ngabe nikiria ni psychic energy ra mu control na ho gukwiraga atiri tungihota ru ni taru spiritual warfare ri igigufundithia mahoya mehoma ungika ri no muhote ku control the kana nature dikanira nyita taru psychic energy ria mundu enayo ri birthday na ritwa riake ri he kindu ingihota no akota control psychic iyo amirehe hamwe rira ra meditate ri ahote ku channel yuke handu hamwe na meditation ri tio meditate ugiciragia ati na undu negative tondu hena types of prayer vicious prayers kana selfish prayers wagi ku make selfless prayers ukihoya tiga kuhoya ati wikiendaga we na tiga kuhoya tari guikia migui wageire gukorwo kihuthira love na ndakuria he uria love ihuthikaga ogo ni psychic energy no ri nigetha kumuhote kuhura nuclear ri no nginyagie mumenyo uria mungihota kumirehe korwo a collective consciousness inyu mura meditate on the one item na inyu mura meditate murorete haria Psalms 91 ora gukwira Psalms 91 verse 1 mura meditate consciousness yanyu haria wigua rungu wa muti kana gitina-ine kia muti kana haria wigua ithu kigua haria muti shadow under the shadow of the God Almighty umeditate wiha na rira meditate haria ora meditate haria Jesus Kristo ari na mugukorwo me one nona na rira mwi haria one ri ni ukumuonia njira na ngurie njira ni clockwise na iyo niyo sequence iria andu mafuataga kindu kiria kionekaga na gitondeka gifuataga sequence iriku clockwise na nigetha tutorie uthamaki wa nduma to shaitani no turarwa nake ri no nginyagia tumutwarire bara kuria ikaraga wanyita na niho ndakwiraga Bermuda Triangle niyo niwe dwelling place Bermuda Triangle no iduga Bermuda Triangle ino meri ciuraga na ndege ciagura iguru ikagwa ni wagi gukorwo kimenya atiri uria umbitwo ri
mwiri waku ri iyo niguo ukoragwo represent uria universe ihana na the heart ikoragwo represented na the Bermuda Triangle no anyita na hari oguo ri uria mayona nguona tugithia na mbere kende mione na tugithia na igwe nyamu rudugo budithia riri hau no wakiria riri hau no waina to ni Bermuda ino de Bermuda Triangle ino ya ate also known as the Devil's Triangle wanyita hau ni maundu ma magegania mekikaga na kindu giothe githia gatika ni ta bottomless pit ona ngoro yaku ri meriria ma ngoro yaku mahana bottomless ona ungiheo ki no ririria kindu kingi ona ungiheo ndege uheo meri ni no kwiririria kindu kingi hana ta Bermuda na indo ciothe kindu giothe kingithi haria ni ndo wa forces iria ciko haria uguo ri no nginya gituike sacked nanyita na ru haha ri ha bato iria ngioka taru na this year ri bato iria gukorwo ho ni between the apple of the Lord's eye na the all seeing eye nanyita ate do bare iria uroka ri thaisi nona mugikuyu angimenya ndakwira mugikuyu ena power kana ena psychic energy angihota kuhura Bermuda Triangle kana haria Saitani karaga the beast system wanyita mugikuyu tu mugikuyu niwe ukoragwo chosen tu chosen ni riri tikuga ati chosen o uguo gukwiraga chosen ni kuringana na uria the yombirwo mugikuyu ndare na mirira muhiana na mugikuyu aturite hoete ngai umwe wanyita na hanga kwira atiriri ithuĩ psychic energy ya tukoragwo nayo ri ungihota kumiharness no hote ku manipulate nature taru ndikana wanona niroragira movies taru he movie imwe ya noka itagwo riri nderoragira ndika boy itaga Tai Chi Tai Chi iria turia twaurana tweri yari movie thaka muno Tai Chi ri he handu ona jetiri he mundu itagwo starring itagwo jetiri he handu ona akimanipulate nature mahuti magoka iyo ni wamba ku meditate na consciousness ukarehe energy ukahota kumerehe ru gukorwo ikindu tangible na through meditation kihuti kiu gioka gugu gigoka gikaingia kinene taru gukwiraga ndoya ana ba 10 Lydia kwira ndo matikindagiria mundu cio angihota ku meditate ri a meditate aigira consciousness yake yakorwo ikure iguru muno kwi ngai kuria turaga acoka I imagine under the Pacific Ocean kana Atlantic Ocean wanyita no hote ku move manona ngoro yake mundu ucio namba yake ngoro yake ikaraga rimwe ikarite tetarahura no ahutie ngoro yake oguo aiguete tetarahura kana rimwe ahurage mundu relaxate oguo na ngoro yake irahura tari gutengeria tengeretio ru mundu ucio ngihota ku meditate rira meditate calmness yake ri ira signal uri iria riu rihorerete wanyita I imagine hari iria kuria rungu piore kuria the piore aka imagine akimove my clockwise direction ndikana nyita ugathi uki increase gaki tempo na rira rathirurukia mai mathirurukia through the mind rira mathirurukia oguo ri tempo ya mai iria-ini riothe rikwambia gwika atia na rira muri ingi mukihoya oguo ri mura manipulate the whole of Atlantic and the Pacific Ocean umenye ru rira centrifugal forces cia ingiha gu cia thi cia nene atendo the central nervous ndaiga ati nona mai itago centrifugal mai rira wathirurukia oguo ri nora mathirurukia through the mind urathondeka kindu gitagwo hurricane in the ocean uranyita nora control through the mind na hiyo ndirakwira spiritual warfare ri bare na turarwa ri ni twithandwa odwo na rira waigua ati the prayers no so cingihonia bururi ri Saitani mutingimuhora hotana bara ati migwi kana bomu Saitani tungihota kumuhura kana these aliens tungihota kumahura with the consciousness collective consciousness area tuthie tukameditate tugakinya haria Psalms 91 wanyita tukahambia ku revolve clockwise kindu giothe seen and unseen gikwambia giothe kwombi tondu hatiri kindu giothe gitoi the voice of the master kinya ihiga no hote ku activate energy ria thiini wa ihiga
na rĩrĩa wa activate kĩndũ gĩothe kinya nyamũ cia gĩthaka ciothe to ciothe betwo na cells rĩ ciothe cikwambia kũkĩra ciambie kwĩ behave kũringana na ũrĩa mũrenda ndwanyita rĩu nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa rĩu mũndũ ombĩtwo o mũndũ ena psychic energy wamenya we wĩ namba 10 acio nĩ arĩa ndakwĩra matikindagĩria no rĩrĩa mahota kũgĩa na calmness calmness yao rĩ marĩ makũhota kũmanipulate maria marĩa manene thĩinĩ wa thĩ na mahote kũrehe kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ judgment na judgment nĩ kuga atĩrĩrĩ the mystery Babylon thire kwĩrĩ mystery Babylon nĩ kĩ America mystery Babylon rĩ ngai wake tondũ nĩ mamwĩkĩrĩte harĩa mbeca-inĩ ciao rĩ maiga nĩ all seeing eye anyita koguo rĩ bara ĩno ĩroka rĩ tũkũmĩndikĩrĩra ĩkorwo ĩrĩrĩ all seeing eye versus the apple of the Lord's eye anyita koguo kĩndũ kĩrĩa tũgaka manifest rĩ hena nuclear code namba ĩtagwo 0369 anyita 0369 rĩ acio rĩu nĩ consciousness o mũndũ ta rĩu atara rĩtwa rĩa mũndũ rĩ okorwo mũndũ nĩ wapia nĩ 0 hena karatathi 6 iratwarana na 0 okorwo nĩ 3 hena karatathi cia 3 okorwo nĩ 6 tondũ ici nĩcio spiritual codes spiritual code ici rĩ no ikorwo nĩ iratwarana na character ya mũndũ na igacoka igatwarana na destiny ya mũndũ yeni nicio citwaranaga ũguo nginya ũgakora ta rĩu for example rĩ twambĩrĩre mũndũ ta rĩu twatara number 1 ũgĩtatara rĩtwa rĩa mũndũ kana date of birth yũke number 1 rĩ andũ acio most of the times nĩ manunuhaga mũno anyita na mũndũ ũcio na angĩrwara rĩ ũgũkora mũrimũ wa cancer of the lungs nĩguo ũramũthumbũra mũno andũ aya angĩ nao rĩ ndikũheana othe ngũheana Psalms tondũ rĩu andũ agĩgũkorwo release all the secrets andũ mamenye mũndũ mũgĩ no agĩe kwĩmenyera ũrĩa atarenda kũmenya rĩ ana tigũikara ũrĩa hana rĩ tarĩu o namba rĩ nĩ tuge namba o ũguo cirũmanĩrĩire rĩ nĩ tuge mũndũ wa namba ĩmwe kwĩ mũrimũ ĩrĩa ĩngĩmũnyita namba 2 mũrimũ ũrĩa ũngĩmũnyita reke twambe rĩu tũthiĩ gwa 3 andũ acio nĩ kũganda most of the times mũno igua tarĩ kũganda mwena ũmwe anyita na gũturwo nĩ mũgongo andũ andũ ndakwĩrire mabataraga athi most of the times makaruta iratũ tondũ nĩ maikaraga rĩmwe maka-download maũndũ kuma the cosmos rĩu mũndũ ta ũcio rĩ angĩaga gũkorwo agĩkinya tĩri rĩ nĩ akwambia kũganda anyita andũ acio ngithirikĩrire nĩ 6 andũ acio nĩ ara mũno anyita nĩ gũkora andũ acio ona gũkora nĩ mabataraga macicio to kuona kũraihu nĩ mationaga kũraihu na matiendete kinya ũtheri acio angĩ nao nĩ namba 7 namba 7 nĩ andũ gũthumbũrwo nĩ mapenzi gũkora mũndũ ũcio marriage yake ngona nĩ ahiki nĩ aingĩ ngai njikano anyita nĩ twandĩka ũndũ kĩũra haha tũgakĩrũga kana tũgakĩũra Samoei no kĩrũga ũngĩtara rĩtwa Samoei kana Wanjikũ kana ona Wanjohi rĩ acio nĩ andũ a namba 7 nĩ mendete starehe mekenda starehe karaifu no na acio rĩu nĩ andũ ona nĩ gũkora andũ acio nĩ maitaga maithori mũno wahota gũkora kinya rũcinĩ wa mũkora rĩ onokorwo nĩ kana kanini ũgakora nĩ karaita maithori mũno anyita namba 7 kenda acio angĩ namba 8 nĩ gũkora andũ acio rĩ awaithĩra wangeci acio nĩ magĩaga thiũrũra mũno anyita mũndũ ũcio rĩu meditate ũrĩa ngũkuonagia mbara tũkĩrwa ya kĩroho rĩ rĩrĩa meditate rĩ no nĩguo mũndũ ũcio aikaraga agĩthiũa thiũrũra hatirĩ kũrĩa arwarĩte ũguo nĩ ũrĩa hurricane ĩreka atĩa ĩrathiĩ nĩ ũrĩa araigua mũtwe wake nĩguo hurricane ĩrathiĩ tũra manipulate nature using the mind anyita tondũ bara ĩno rĩu ĩrarwo rĩ waigua bara ĩrĩa tũrarũa na bara na heavenly places ti bara ya mwĩrĩ nĩ bara ya roho na bara ĩno ya roho rĩ no nginya gĩtũmbe tũrũe bara ĩno na kĩrĩa Ngai atũheire na nĩkĩo gĩtwo soul aliens kana andũ a daimono rĩ matirĩ na soul koguo mararira na mathabu na ũhoro wa mĩcinga na bomu na maũndũ mareka na karamu
no ithuĩ tura depend na consciousness itu na nĩyo ngwĩrire nĩyo soul our emotion tu twambe tũthiĩ kwĩ 9 ngũria imwe ndũngĩachiria tondũ rĩrĩ Alicio special codes. Guo mũndũ ndagĩcigĩrĩra juju nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ ndahũthĩra ũgĩ wa athuri arĩa 12 no anyita ona no tũkũmagerera ũguo juju tũthiĩte mũndũ aigue kaũndũ nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo nĩ Ngai na kĩheo gĩake nĩ date of birth rĩrĩa wokire thĩ ĩno na rĩtwa rĩaku na rĩtwa rĩu hena psychic energy na psychic energy ĩyo you can use it positively tiga kũmĩhũthĩra negatively waheo kĩheo nĩ Ngai rĩ tiga kũhora kĩheo gũkondemu andũ arĩa angĩ hũthĩra gĩkĩheo na love tondu he hindi goka ni ukoria atiriri ni ndakuhete gikiheo utwaro spiritual codes wekire atia nakio na wi muhunjia ri no uhoere mundu na akue na wone ta ahuthira hinya wa Ngai kuraga mu no hindi wakorwo spiritual codes iro atiri ngania ni oragani koguo we ona gathie okero atiri ni ndia kui ukaiga ni ndekaga kiria miracles ni ndekaga kumbe hinya uria wahetwo handu rute wira wa Ngai ri no ahuthirire negative ri ukinina andu na hinya wa Ngai na ndwafa kenda hau hangĩ rĩ nĩ ũhoro wa spiritual accounts aborĩkia kenda nĩ andũ aheani mũno na nĩ andũ mendete music wanyita na hau nĩho ndakwĩraga andũ acio nĩ mahũthagĩrwo mũno mũcukani akamenya we nĩ mũheani koguo rĩ gũtrambaga na indo iria ũraheana nĩgetha ũmũhe ũtonga waku nĩgetha ahũthĩre as evidence to vandalize you wanyita coke tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya rĩ magĩrĩirwo mũno kũhũthĩra matũ mao to nĩ maheagwo negative information maka internalize andũ number 9 number 9 mũndũ ũcio nĩ maragia mũno nĩ andũ aria mũno mũndũ ũcio akaheo information agekĩra matũ haha no ũndũ ũcio kĩra ngoro-inĩ nĩ maheni rĩ agakorwo nĩ ima thĩinĩ wa kĩruru kĩa mũtĩ ũrĩa ngwĩri na when the result for 63 what will happen? He dies. No it will be caught by the enemy. Wanyita taru we tha ici ri ndakwĩria atĩrĩrĩ Ngai rĩ niwe mũtĩ we wĩ njagathi we ũngĩũka kũnyitwo rĩ ũragĩra mũtĩ-inĩ ũrĩkũ na ndũngĩnyitwo ũngĩũra umĩte he mũtĩ nĩ ũkũnyitwo na mũcukani nĩguo ahũthagĩra our consciousness atũgucagucie nja wa mũtĩ ume nja wa mũtĩ tondũ hau na mũtĩ ndangĩkuhĩrĩria tondũ nĩ mwaki wanyita rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkĩaria number 2 rĩ nyambe ngwĩre rĩ number 2 combinate 2 na noyo 11 wanyita na rĩu ici ndingĩtinda ngĩmba gũtarĩria andũ tondũ nĩ cirũgamagĩrĩra kinya prince of the air wanyita Shaitani rĩ rĩrĩa atanatuĩka fallen rĩ ũmenye Lucifer rĩ characteristics yake narĩ na 2 na 11 wanyita na ningĩ warfare rĩ mũndũ athiaga kwanĩrĩra mĩatũ yake ndwamahe kuru ukamenya atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa tũrarũa nayo rĩ ndũkanarũe na mbara ĩngĩ ta love nĩ the greatest weapon anyita nekĩrĩte nuclear na Ngai nĩ love na ndakwĩra ũhoyagĩre thũ cianyu kana thũ ciaku wendo nĩ kuuga atĩrĩrĩ wendo tũraga ngoro-inĩ wanyita na ngoro he ũrĩa yombirwo ĩikaraga wendo na wendo nĩ gũthiĩ na tha gwĩthia rĩrĩa watuĩka mũndũ wa kwaga wendo rĩ nĩ kuuga ithi ndwambĩrĩria gũthiĩ anti clockwise kĩrĩa mũndũ ũcio ekaga rĩrĩa wambi kũmũhoera rĩ ũthiaga kũmũikĩria kamũkwa ga kanitha gĩti wendo ũkamwĩra brother tũrenda wĩkũre kuma ngoro-inĩ yaku wĩiru wa ngoro yaku kana marakara kana wickedness ĩrĩa tũrĩte nayo ngoro-inĩ rĩ tũrakũnengera kamũkwa wĩkũ werĩ ithi mũndũ kũrĩa irima-inĩ tigũkĩguĩka atĩ agĩkorwo nĩ arenda kũrutwo rĩ ithi wendo ndũkũmũkũra kuma irima rĩrĩa yagĩkorwo ena wickedness kana ena wĩiru kana ndarenda gũteithĩka ithi ndakwambia kũgucia mũkwa atoborere irima we wĩ nja ya irima no wĩ irima thĩinĩ no kũhota kũmwokwa we wĩ nja arega gwokwa rĩ mũkwa ithi to gũtuĩka watuĩka rĩ maĩ irima akũingĩra maĩ-inĩ atoberere aigue ningĩ nĩ atuĩka drowned by his own
wickedness wanyita na niho rungu kwiraga ndari ya mugwanja yukagira wanyita ona haria Bermuda Triangle ri kuu no ku tugathi gwikiria Saitani kamukwa tumwire atiriri Saitani nturenda wikure kuma kombo-ini waki waku to Saitani nĩ twa wickedness ndangĩkũra rĩ rĩu kamũkwa gatuĩka rĩ koguo nĩ kuga atiriri maria maya manene handũ ũguo mathiũrũrũkaga hau rĩ koguo magoka mamũhobanĩrie wanyita cities iria cikũrĩa rungu wa iria kũrĩa andũ magĩraga mĩthaiga na kĩrĩ ciothe kinya everything cigakobobanĩra koguo wow that's so powerful gwenda tũrĩkie tondũ tũtikũ he topic ĩmwe tũtekwaria tukamiaria hindi ĩyo ĩngĩ okay ĩno ya origin of blessings nĩ tukaria hindi ĩyo ĩngĩ ngũririe blessing rĩ ciumaga na atumia mũndũ angĩona na mũtumia rĩ amuhe thayũ wa ngoro agĩa na thayũ wa ngoro rĩ ũkarathimwo kũringana na kũrĩa imire na rĩu ona kwĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ atumia arĩa irathimo rĩ nĩo marateceka aya matarĩ irathimo nĩo marahika mũno na makagĩa ciana ũkagĩa na continuity of evil wickedness no aya mabatie guteithio ri gukabrock blessings to rĩrĩa mũndũ ũcio arakarĩte kana rĩrĩa arateceka ri irathimo citirachirio koguo bũrũri gakora kwĩna mathĩ ndikawanyita rĩu no atumia ri arĩa maigaga atĩ arũme mahana matariĩ ri ũrĩa gwĩkaga ri nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ we wĩ mũtongu wombĩtwo wĩ mũtongu no ndũrĩ na channel ya gũkũrehera ũtonga ũrĩkũ kugutura wira we mutongu we murathime no gutura we muthini to no hanyararire kiria kingi kurehera ki mutonga uriko wow riu ri ketombe no tutiga conclude hindu ĩngĩ tukarĩrĩria ũhoro wa types of souls tondu ni ndamenya ti ĩmwe na ti igĩrĩ nĩma tiguo nigetha tutigatengeria andũ aya mathie o kahora makadigest kanyamu kanini ũmũthĩ rũciũ kanyamu kau kangĩ kanini na rũciũ rũu rũngĩ kanyamu kanini nginya tuhote ku understand tondu ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ atara namba haha including myself ndinamenya kĩndũ no namba turongerera but when I hear it ũmũthĩ rũciũ rũu rũngĩ rĩ nĩ ũkũhota ku understand nĩ atĩa tatuhe parting shot ya muthenya umuthi kuringana na topic iria twaria ya mbere na ya keri tuhe parting shot ingira mwiroreri atiriri ndagika yothe be your own soldier kana korwo imuthigari waku wa mbere kurangira meciria make tondu meciria maku nimo mahuthikaga gukuingiria nduma-ini tondu Saitani ni hijackaga your consciousness netuona akinya Peter mbere mari na Jesu akĩingĩrwo consciousness yake akeraga Jesu atiriri ndũgũthiĩ kwambwo nigetha ndakahingie ũrĩa wendi wa Ngai warĩ kĩ koguo menya atĩrĩ angĩkorwo marĩ na Jesu na Saitani nĩahotaga kũ hijack consciousness ya Peter we wĩika koguo korwo ũkĩmenya atĩrĩ maũndũ marĩa tarĩngĩ ũreka rĩ tiga gwĩciria na ngoro yaku ũgeka iraga Ngai akagũtongoria tondu we ndũngĩhota kũmenya you are right from your kaũndũ gothe no ngono wĩ Nairobi na gũkũ rĩ ira Ngai niĩ ndiũĩ Nairobi nĩ nakũ ndongo wokĩra rũcinĩ tarĩu gũtuona ngari nĩ ihũthĩkaga rĩ ũkahoera ngari yaku tondu tarĩngĩ he mũndũ ũrekara mathabu makamenya ngari yaku ũrĩa kũnina nakĩ ũkamĩhoyagĩra everyday kĩrĩa wĩ nakĩo such things 2025 kũrĩ andũ megũtũhe ũrathi angĩ rĩu makanitha-inĩ nĩ hĩndĩ twĩharĩirie nĩ mararutire ũrathi wao tũkĩrũga mwaka arĩa angĩ rĩu nĩ mekũruta ũrathi wao 2025 what do we expect in 2025 ekejugia atiriri I don't know my light from my left tondu wanaona andũ makikwĩra atĩ nĩ maronio rĩ wahota kũmenya atĩ hinya wa kuona rĩ ndũrakorwo kiuma na kũingĩ na Ngai ũmenye na Saitani nĩ arahota ku access spiritual kick nĩ arona maũndũ na ukorwo ukimenya atiri as a man believeth so he umenye rĩrĩa waheo information wetikania nayo nĩ kuga atiri no accept ũndũ ũcio uhane tondu Saitani amba gwĩkĩria gabegũ nigetha u accept ngoro-inĩ yaku uge no wetikĩra ũndũ ũrĩkũ koguo rĩ ũndũ ũrĩa othe mara prophesy maũndũ moru rĩ uka reject wanyita ukaiga atiriri aikorwo mũcukania tũbangĩte na aratwĩra twĩtĩkie atĩ nĩ gũkorwo gĩkũru rĩ tondũ gũkũrigana na ũhoro ũrĩkũ tukaiga atiriri Ngai turenda atiriri ona ngoma maũndũ mau nĩ mahĩtũkĩte thĩinĩ ya thĩ ya kĩroho no nginyagia mahinge rĩ turenda ithuĩ tugakorwo twĩ among the
champions kana the winners nigetha tuto toro wita mburi ri wagukorwo ukimenya we you are led by a lion na we can be 1,000 sheep led by a lion from the tribe of Judah nanyita no riu ari they may be 100 goats led by one Satan koguo korwo kimenya atiriri andu Ngai matihota na undu kana expect any negative energy kana any negative thoughts kana mundu akwire gukorwo kuhana ati witigire wewe muteini haria gwirire ri Psalms 91 ri ona ri ngirwo ni ugukua ri we no gutheka uri thekaga tondu riri the master wi hinyaini iranyita koguo umenya atiriri andu Ngai ri mwire mako ni turatherema na kiria kiari giaku ri ni uracoke koguo menye thiri ri ni uikara ugiciragia uhoro wa Ngai at any given time. Okay. Thirikari mwaka-ini wa 2025 to kwi maundu marahanika na tutingirigithia thirikari ri tumenye kiruga ri kiruga ena energy na energy thakame-ini wanyita tondu riu haria ri riria kiruga rathi na anti-clockwise ri thakame ri kana ngoro ri ndikire uria iritwo frequency yayo ni guthi clockwise riu nayo riria wathi mwena uria ri energy ni gukwira atiri ithie tuombirwo twinjire iriku koguo ni mukwambia gukarara mwena uyu ri wina anti-clockwise na mwena ni kwina clockwise ukwambia kugia bara thiini wa mwiri wa koguo what is happening his own body is fighting him wanyita to ria riu igua cancer ti murimu cancer ikoragwo i judgment. Mwiroreri witu tugutirihira hau na Patrick ndukiugire andu ayo horo tondu wakiregire na namba ri asa namba ria ngwiriria atiriri ihinda ni rikinya riayo ana kuga uhoro wa namba murenda riri ithu tukire hana twakihoya murenda God agatake kana Jesus Christ agakorwo no uratake the center stage tondu ngiuka haha ndi ambararie ndirenda kwiyethera ngumo ta waka hariri ni ndakwira di from my light from my left anyita na ningi ndando itu matige kuinamirira mihianano na tumenye atiriri kindu kia mbere uria ndiramwirire ngomi ni ithu twari okuo na ni ithu aya na ni ithu tugakorwo ki anyita no tutire aliens ndakwira atiriri aliens ni riri ni fallen angels na ndakwira dimension ni riri dimension ni gukorwo itwa earth ni kukwina this several dimension na niku marehithite na their time to manifest haria waigua mucongo uria Danieli onirio ri ni Nebukadnezar onirio ri umenyeru haha niho waiguaga twi haria hariri the feet of the image ndigua haria hena makinya ma that image mai matukanite both clay and iron hani kuga atiriri the seed of the angels, fallen angels, we try to intermingle with the seed of men. Umenye by this year, kwina marine spirits, kana these fallen angels, makwenda intermingle with the seed of men. Kuga tumiari, ni makoro makionado very attractive, makwenda kana athuri, makenda kuhikani na andu ariko. Na andu ne uruma gukorwo magiciara the Nephilim. Ukorwo ni twagia na horo wa giants guku, kana ni twagia na andu matari na soul makoria thu ani ukora mundu real no thiini wake ndari na soul wewe ina soul nikio wina kinya emotion no mundu ucio ri ni murata waku no ndari ki soul na ndo makoretwo mekuo tondu Saitani nake na seed ukona maundu maria mundu ucio areka mena unyama na mundu ucio ndio kuhikia na mugie ciana no gatura urumite athuri ukaiga arume mahana no wahikirie mundu kinya tari na soul tondu riria we chosen one umenye Saitani nake no agwikagira mathabu Jehova koguo ni gutumirwo muthuri no muthuri ri muthuri uyu ni gitungati gia Saitani uka kuhana tari spy ati wenda guthii kanitha kana wenda guthii mahoya ya kwira aca maundu maria arakuonia no maundu ma miago ya thi no ndagakuonia uhoro wa Nga taugira andu ayo horo mundu witwa Patrick tondu riu ni maundu mamwe njigua ngaigua goosebumps but we are still learning ni buga atiriri ningienda ruriri mathi na mbere kuhoya na kuhoya ri kuhoya Ngai mwene hinya wothe na meige haria gitina kia muti uria wigua Psalms 91 we hitha hau atiri kindu kingi gukinyira na mwaka uyu ri Ngai ni agutuheire tutoranie tuthereme na angikorwo tha ici ni hindi riu magetha maroka kugethwo ri
we hoye Ngai nduganakorwo imwe aria makuge bakugethwo. Wow. Mwiroreri wa KTN Official tutiri undu ungi tukuongerera no turathi tugithomaga o muthenya. Thank you Patrick ni tondu wa gwitikira guka na ugoka nigetha ututeithie ona ku understand maundu mamwe ni turathoma na the response is very good. Ndiriro aya ni andu aria wagi ni kurehe guku na riu thank you muno Patrick ni tondu wa guka in your busy schedule ukeheria mathaa mamwe ukamehotha guku gwitu nigetha tugie na uge. Nawe mwiroreri itikira guthikiriria video ici nigetha ugie na uge no gino tauku ungithikiriria o ndagika igiriri itingiguteithia tondu horo wina hau mbere hanini. Tikira guthikiriria video ici nigetha ucierewe na nigetha ona ciuria iria uroria ukoragia kuringana na video ni thirire. Koguo maundu ma tariu twaria na guku mwisho ungirorera haria mbere tu ndungihota ku understand. Koguo itikira kwirorera video ici na ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwenda ona kwiroragira video citu. Ngai witu amurathimi. Na riu nginya hindi ria turicemania hindi wengi namba ciakwa igiri iracenjia no iria 0722 278742 0722 278742 kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe. Ko ni kwenda twaranirie nawe horo wa wira itikira kuhurira na mbeo nigetha tukibangane. Nginya riria turicemania video ini wengi kirathimo kia Ngai kigie hamwe na inywe. Thayo wa Ngai.